gathari ya gikunditiragwo micemanio ya muthenya kuria Kristiano akanitho matari guku no kone macakaya Blue Spring magiokete thiko ciothe mugwanja. We are called by death. We are under the order of death. I was talking with somebody yesterday, a friend of mine, Joseph. Not to another quick kutu, Quackiniatia, Masakaya in a Madikoini, Moraini Tororo. Now, probably more you read out your Sarah, you don't get a dear show, or took it to you. I don't know. To Sarah, Sarah, I don't know. Can you go Carolina? No, said no, we need to run. Don't get shy, Namadiko, Mamodico. Mudicono Hiti. Yeah, I'm telling you. Mohikine Hiti. Don't go away there if you are Mohiki. At the way Hubamono, Madam, what the way Hubamono, I think all you hit you down at the way to kill you all Moire to us. Arinari ukira muhiki unewere udiga dokuhiki ameriate moire tu sio arina maflulu ukira muhiki igwe ni mbaya weka mawe tukiota ugashokoga thietu kinyamathi koini urenda go shine. Yes. No ria moku no we na ngari iteta ithano twikanetie kana kururetio na gakari wiki haria ikarito no we na kahama ngano ne ciake no roka go shine ku maku no ureke tohorere kweli kono tuthubure mathikoini mene maku ti kwene no ngikikira go kari kage thandoko kaka maliza hiyo wimbo. Tokira kile tokagwa uga koko chineke ni mbaya. Now dikwenda kanitha witu. Oh yes. Tutukia go shine mathikoini. Amen. Let us be good. Let us be good. Let's love each other. Let's support each other. Tutukana tha ithia aria makwite tutumanirwo ni nduma. Ta imagine Saul aumira Samueli ora wokira ni Samueli marora na murire anyarira niki tuthina mbere munabii okukenyarira niki Saul agicokia atiri ndemunyarire ku muno tegwara agwa ndemunyarire ku muno ni undu Afilisti tondu Afilisti ni marehaririria mahurane bara nani ni mareharire kuhurana bara nani na Ngai ni ajehereire akaga kunjokeria uhoro ona hanini na undu wa anabii kana wa iroto nikio ndigigwitite umenyithie uria ngwika. Taigua Ngai akirire ndarajokeria kiroto kana kioneki na ndari nabii munabii araria nake uhoro wakwa kiritio guothe ndagi siria hii ehihire ingege Jona ngokorei no korwo wina idea tondu ginya Urim na Thummim sitiraria ona mai ma baraka ne kiruki Samuel yoko shokiete nie ugukihoya uhoro niki thikirija na kemo shokerie terere ugukihoya uhoro niki tondu riri nigetha tutengatengere aramwira atiriri egite tiri ndagwitiririe maguta ni tiri ndagwitiririe maguta ndumitwo ni Ngai na ngahe uhoro waku oni na ngigukania riu mari wagirirwo gutiga gwika no menya aikiri ugwa mutungatiriria cererwo ri Samuel acererwo ri Saul akiguthukira nyama ya igongona eriko akirenga ini agikirenga gitungo kia mara akiugaga thai athuri thai akiguthukira ikengeto akiria ginya ya ngingo ya atumia akiria higo na ndaguraretie reke kwire arikia gwika uguo ri uyu Samuel akimukora akimwira oi weka uniki waremwo tu okunjeterera na kekenda kuhuthia kumwira kirio nyama tu na nyama erite andu karora mweri ungehota rumana itura murenda kurumana rumaya huje na thenjeri one day mutawatafuta kwa kaburi iguru nirigagukirira iguru
nirehikanagia maundu amuri waga kunjetera niki no kurerete ndo hai kainya mai mambo bori no yake bori ma yake ndathinjage gwake no tha mweri ungiko ari kiugwa kirwo atiriri o hau roho wa Ngai akira tha mweri mwire uthamaki wake ni wehera na Ngai ni ahariritie mundu ungi ta imagine mundu akiharirio o wiho mundu ungi mwega kumbe Ngai ni appointed Daudi afuta uyu wira ni nyama na Samuel rira tuire guthie Saul akimuguthukira kuguru na gongo ya igongona tondu ni nene na Samuel renda guthie Saul akirumia igitaruka yataruka Samuel ronire ni atarura nguo ya igongona akigaruruka akimwera riu ri toguo watarura nguo iyo no taguo uthamaki waku wataruka kuri andu matutaruragiire nguo na andu ugamite handa ho roho wa Ngai uthamaki wao rotaruka yes mawira mao marotaruka amen ayo wao rotaruka amen aria mendete kuithio thamaki wa Ngai aria marutete thamaki wa Ngai andu Ngai ucio turaga tene na tene ri ni mukinyu gwitetera ni muhotu gwitetera ni muhotu gwitetera ucio wathaga riera wathaga mai wathaga riua no etetere oyeya wakwa kurera mamunyururitie athaga riua kuma haha turi guthi kwa riua ni kilomita 299 na 876 ugo ni hakuhi mairo 290 kana 260 miles na riua gwakana uguo na mwikire kihenya muno ni utheri gukira speed gukira sound ria kanaga guku na ndagika 20 na second ndagika 8 na second 20 only 80 minutes second 20 seconds weciria riko Ngai ucio tumaga riua riuke kuguthana na tuguthuru urugari ri mairo icio ri yangika ikurukia hanini tu ona ndagaikurukia hanene hanini tu acoke arira ricererwo ndiritumagana ndagika 8 thii na 50 kwa mabũrũri matũraga nduma 24 hours mwitigira Ngai kono mutigire twaguo kugwaku iguru ugaritwara Ngai rogoco oguo tu amugoca no muinamirira amen muthuri uyu ri Samuel jamwirire atiriri ni undu wa kunjukiria rucio mathaa tamaya tugakorwo nawe ngomini we na ariaku na rikio guo agicoka mbirira-ini na mwira rucio ni wamuonia ni ukwirireirie acio komi muno to ni urenda mwaragie ri ni ugoka mwaragie wega we uma nabatara kwaragia na ngomi ri koma twaragie koma uke tukarage unku that's what's the end agicoka he mutumia na igwenda tuire ciuma akore mutumia uria agicoka na kuhitha akamura ni menyire ni uhenirie we niwe Saul no ndatindanire nake nemenyaga kwa rucio ndatinda mutumia ucio akiinukira the following day agikua na kiuragithia mundu akirikano etagwa Absalom murio wa Saul ora mari tuko muno na Daudi. Now let me tell you hitino iguru ria kira iguru ria kurikire pray to God akikoro hero hokira je iguru hihi warimu wa mahitia maku ma pride ignorance kana kurigwo kana kuhenio kana kuhikishwo na tondu ni ndereirwo ni akorino jikarite na akorino piu tugaga atiriri tukihoya akorino ni ndarehe mahitia makwa mothe mbere yaku maria njikite gwiciria kuria kuhutia kana gutarania makana gogwo akorino kana mwika gogwo na riu na mawariga ndo kwa mwacenjire tondu mutiekiraga jeans mbere riu mwina jeans roho no agego kiwe kana no kaga na mehia mawariga mehia mawariga mehia mawariga niguo maugaga wega na nikuo ni ndari maheraga mothe toririkane mehia maitu makuhutia gucama kana gucuna gwethamba kana guikarira kana gukinyanga taumbara mothe mbere yaku ona mehia mawariga mari itoi nigwenda tuingira gikorino-ini kiu amen thaici amen angikorwo mama hena handu hari hakuhingicirania na iguru undu uyu pio ugeka ugatuika nduri anjana ni undu uyu ukarema kaundu wane kambere gaga succeed kwa kinya hindi ga succeedaga favor wanagia nayo toi eheririo hariwe niki tondu ndui pio na ndui ndungicukira ina miothio waku mbere ya Ngai ucoka we guoko gwaku kwa urio mbere na undore tu undore no maitho ngwendo nyihe eka oguo haha hutia haha ritwa ria ithe na ria murio na ria roho mutheru
Ogwo ne kuga atiriri ndakuhoya Ngai witu na uge ogwo ndakuhoya Ngai witu ritwa-ini riaku na ria Mũriũ na Roho Mũtheru na ria Mũriũ na Roho Mũtheru undu ndaneka na ndanaria na ngacangira kimenyaga na itekumenya ukahingira njira ciakwa ukaruma moko makwa ukahurunjira indo ukanyima wendo ukanyima gitio minoga ya tuhu hangikorwo he muhothi wahothirwo ni aria makuite na aria me muoyo ukithukia uria ndireka udunye kiria njui kiria ingika no hoti uria ndinaguo utuike ndigwika ri ndaumbura mehia mau ndekera Otherie agĩkorwo ndaneciria ũru ngauga ũru ngakinya ũru ngaria ũru ngeciria ũru ngarora ũru ngaigua ũru nderira macio mothe ona mawariga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. That is deliverance. Hoya Ngai hoya nama hoya ndiokuheo hoya utegũthangania hoya Ngai hoya nama hoya utegũthangania wĩtheretie. Ta imagine mũndũ gwĩtwo Isaka rĩu tũramũhũthĩra mũno ũyũ nĩ reverend mũnini mũndũ gwĩtwo Isaka nĩ amenya ko gwĩ thĩna ndeno ya Rebeka yaga mwana rĩ na mami ajiarire na kiamari what's falling na amenye kauga thina kangine tureri oro wako toge na ihinda tondu nginya Zakayo kiria guciara still morio Jakubu akahikio mutara ciara ega chaini kwa Ibrahimu kwari na gakoma kau Ngai arotuteithia kithomo-ini giki mundu uciaritwo kundu kwi ngoma teyo ate cogwo Ithaka gukagwo baba Ibrahimu mukada ciara Sara aciara Isaka Rebeka ndaraciara aciara Jakubu Reda na Keri ndaraciara. What is the chain? What is the chain? Archbishop utakiruga mororie moko maku na guku guo ororie moko mako na guku guo udeithie tu reverend staruga mai yakoro reverend ruga mahari ori reverend ona reverend direct kindly kamutakithie uguo mutige bishop au muthio ona remere kanitha ingi maria githomo-ini gikibachio in that level just stand there do piu go hapa ndio mokona kou runyita mokoma nyonete priest mena microphone ciuma nyingi ndiamenya ciha maiki icio na microphone karodo ndonekera mutungatĩrio wothe imwe tondu nukunekera bishop mukumera ineji turerirwo tukamahoya turakumara ineji egoithagia mundu akorwo thoguo ni agwaga biacara-ini we ndukugwa akorwo kwanyu gutiahĩtũkagwo kĩgeranio we Ngai no gũteithio hĩtũke omothe tũgũthita Rebeka tũgũthita Ithaka tũkĩrĩrĩra Rebeka tuge atĩrĩrĩ Isaka ũrĩa arire Ngai hingũra nda ya mũtumia ũyũ We're
Tulizeni tu kwa kidogo tu. Kana microphone ile uko nayo clergy, wengine tukae chini. We are breaking the tumefanya deliverance ya pili sasa. Kaeni chini wachungaji. Kaeni chini. Bora kana mic yako. Leta ya kile rweke kwekete deliverance day wiki. Doranina na nywe, we have delivered the second stage. I want to move again. Either kania guthukira haha na menya thina wa guku Rebeko na kihinga igoro ritikiaria to ni line ya gwito ndamuthaitha riria ringi tugwika o ni turariti na bishop torike coordinating reverend direct tuende headquarter pia tukamate mji to tutikiota ukorogora ine itaciaraga kwe kondo makanitha matarugamaga ni kuo rathi kuhingura no nginya tumihingure wega no nginya tunyite tiri ucio kwe kondo makanitha matakuraga kwe kondo kure metagwo spiritual metagwo fathers gatekeepers maroho maria manakua aria maugite gutikagacira kanitha na kuri acirika moka kanitha citu agacoka uma agatiga ngoma ciao nginya hunja makuage. You see, time we Kenya gate muhunjio no akwire kigogona ini na nĩ mũndũ ũrenda gũgũcambithia tũrenda kwĩrwo na akwĩrire hau ukina haho kĩhunjia haho kĩrũga ũkĩgocera Ngai airĩtu arĩa aitũ Mirieni Shiko na Kama Harris atuĩke tũragwa haha ngũ yakwĩte mbũkanage magũrũ igũrũ iratũ thũ yakwĩre kũbakĩtio ũguo na ngoma ciayo ona gĩtũmi gĩoke kanitha uma control ngũmũconorera tamwĩmbishia wapi arĩa mere intercessor in our churches. The very first thing to do, stop all the waves. Naona wave kama sisi ukiangalia kwa TV hapa utaona Githima TV. Naona manager wa Githima hapa. Na nawe akane gutuikia rera ini. Turaona all over riu. No kira tomana ku TV ndire guku ina guku meburire. Kwena wave menayo. Ire ranyuguta mucie wa Githima na Githima hano ra kiraikia kuri andu. Koi ngoma cirutaga wira na satellites. Koi ngoma irutaga na to signal na aerials. Monitoring demons na aerials kana mutaka kajikirirwo haha karono the ciothe na ni maundu maya ndimoe ndiramona ire iradani jikiritwo ni mundu tuindo tatutu akajira nyingira live TikTok ni ndio igira gwatia ndiamuria live jiketa ndakoro live akajira waingira ngamara habu de thiini akajira tap ngamura ngauga ugo tap akajira uga share ngamuria arafu uga kuri ori ndirona ngo tamandu maraigua no tamenya hai thina ngimani ndo akanya mugaka haria hothe mahinguriire channel yakwa they are watching me kwe ngoma irutaga wira oguo mundu no anyitana nawe through offering through gifts ginya nguo teno wikirite urehero nguo teno ordination yaku gift don't just go and wear thino ni thuku riu you'll be killed on the altar you'll be destroyed. Even when you are praying a house girl, pray with her. Now we tell you that you to meet agakuwa tugacwire ka muto waku. Kana hetani agakuwa kugathiini kane kitwa na ndoe ni toigana. Ore na kama ndo kamenya ni gathire. We are living with demons. There is one time I was my middle pastor akatakataini. We were being taught by a Nigerian bishop talking about school of ministry. Atwelire he mutungatiri warahirwo guo ni mutumia ni muiretu mutumia wa bishop akireherwo ta mama Siro akihewa gift agikira na bishop ndare kuo emission agithakarirwo ni guo yo akihurira Ngai tharutia ciothe but within that night the following day mwiri wake wari ironda mahira maumaga makanyitana na guo guo kiamburwe kambuka na nyama
ndangehotire kinya ni ta mundu wa mahia ma mwaki ore no igiro handu hege cicio. Then Bishop came akinya wega wake yateithitio ni Ngai arorire ugo kimwira he kindu urahirwo ni mundu akimwira yiki nguo bring the cloth kashufa ya maguta itiria nguo iyo agikacia kirivas na kimigotia mutumia akihona murehi agikua. Mimi nimediru na wachawi ni mari anyonete. Mustana alikuja tukihujia Mombasa kuguru kuigana ta haha kuiba ndahujirie thikũ ithano indo iheagwo o muthenya thikũ ya Sunday ya Saturday mugire turagikara handu gitina-ini kia muti aigite moko tondu na muhunjia ungi wina horo wa roho mutheru aria mahitu iheo cia kuona aria tumitaga to not really discerning. No, not Lexia, but there's a name that we call okay. Nemonaga hani udu. Na neganaga, word of knowledge. Yeah, those have the word of knowledge. Aramatu korete ha mahiga. Pristim ero kurugu kihariria koina na kuhoya na omakethecerera haria. Na ke bishop ure Ngai akihingura maitho make. Ndonire okira agithi. Acoka ukakejera ndamaigata kamoria. Awaigata aria mauma haria niki ati ndonamenya acio me okete kuthukia wira na nio mambire guthuthukiria Saudi rita ria mbere riu handu haguka gwitũ marathire kwa Judi na mambite guthi kwa Milikoni na Prado, lakini wanaonekana tu na sisi tunajua manabii ni mwirutu ucio oibite kuguru uguo riria ndonire rirwo ni mubunjirisi mu Tanzania akeja kuja tazama kaka kaone vidole ciara cia mwirutu ucio mwisho ciaumaga ruririmbi tarwa mwaku wa gucinirira royal ding na kamundu ucio wakaitwo ndwari muinjirisi mukari muno na ni hindi ndiari pastor. I think I was an evangelist. Yes, I was an evangelist. Are hoki muguthukira Ngai ndeithĩtie na hinya wa kuhutia mundu akaharaga nona kuu na uinjirisi wi mwaki mwega muno tumeifanya sana na ndio maana wale wako kwa injilisi fanyeni hizi maneno. Yes, mko na hiyo nguvu. Let me tell you, mwiretu ucio kogoroko kihiuka ukihinguka ta kuhinguka tukimuhera kihonoka na akiuga ritwa riake akiinuka riria athire muciri erio ni shosho wa maikaraga nake thiwire mwanake ucio ndagakira mutito wa ndei akiuria niki tondu hindira akuhoeire nirio nyoka yakwe kwire mujeta kwa mwai noge ni twamera thi kwa muri ucukura tukakwe murogi mathi mutumi uri akiuga mbu ningi tone moka akihinga na makiura ningi matika kihoro ni andu no muri tu netukahonoka ngo tukandikambata ngiuria tiriri tondu nginya ndege ndingihotire kuriha wa mbere thogithirie ndina cio ndicikirite thiku icio ciothe wega ni urugare wa Mombasa ndahurwo tukuri no ikuma nguo ni ta igiri ngocoka atia riu ndathiro mahoya-ini muthenya turahoya nigetha riu tuhinge kiungano crusade nguku igituikania itari ithagu ona rimwe ndiri ithagu na thiete uguo na to wings uguo wings uguo twikitia aria tware nao andu aya fane na twathiete nao makaine wamitona huko ndaiguire tona andu matawe biu maundu maya makinyira matiwe komori itaira ndoniro mukinya ndie ndona kirira kiuga ni muteire wa Yesu ndabire kumenya yama eta go Juditawe nidi ndona uguo mundu acarendete ni gwĩtheria metheragia na ngũkũ ikĩiriria. Siku ile tutakuwa na time na nyinyi nitawapatia experiences za evangelism. Let me tell you, God made us win and amen. God made us stand. Amen. Kwi matura muraigira matangigirwo matari makaigirwo nikio ndamwira na ti heo ciothe miri muri amukagira kiheo no kiume India kana America kinagitwo ni ngoma atio niguo ndo wa muico
akohoe lift kuri pastor itodekia hari atige ngari ne kindu ngari undigithire mita kilomita ngimwe tari hure. Pastors should not die on the roads. In Jesus' mighty name. They are killed, not dying. Yes. Kalaja are killed on the roads, they are not dying. Tono mwiri Biblia ni ugetete ona keiba gyake gitika hutio ni nyamu kana mundu mwihia akora muri ahonokie ni mwathani na mugetekie ngeura wiguru ndogiro gukwira faro haraganio ngoma ile ngiro mere na maundu mau iko hey yes kanitha-ini Sunday kore headquarter tutiugaga tutigukua tondu tutigirite gikuo ndama. We don't fear death, we don't. Gikuo ni njira ya kuringa ukinye gwa ithe witu niyo njira rega tuinukia tukinye kura tukuhunjagia, not prematurely. Amen. Shamefully. Amen. Not shamefully. Amen. Wakesi chineke akoro ndo akwira we muthigari ndo arathirwo ni mitu peacekeeping icio mwekaga na gukinyira icia ng'ombe. You survived. Uroka gukwira gukuna gwitwo thakameta thakame yo taitirwo ni mitu wina mucinga ndenge guita riu wina Bible ndenge guita wina kiheo thakame yo ndenge itwo riu na nikio ndirauga akoro mutia kwirire hey atumia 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 akora mutia kwira mukiheo ciana ri na nigukuagwo ri na ugaitwo thakame ri na ndwakwira ri ndugakua giathoni. Yes. Ndugakua premature. Jesus mighty name. Ndugakua before time. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ndauga atumia akorwo ndwakwĩrĩire maternity ndwakwĩrĩire labor ward ndwakwĩrĩire ruo-inĩ ndugakua giathoni. You have won. Nĩ ũhungurĩte. Yes. Mĩkuru ya ndumata ya gĩkuo. Yes. Nĩ ũgereire kuo. Yes. Na Ngai agakuonia nene wakuo. Yes. In the name of Jesus. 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 Sharakada baba baba baba. Julius. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Your name is Jesus. Gociarana gukua na ikuhanĩrĩirie nĩ ruo rwa gĩkuo nĩ mĩkuru yakwa ngoma gũtikoragwo rĩu. We stop that. Stop those steps in Jesus' name. Rakashatarababa Satalababa yande rimayantarababaseka rimayantelebabosika rimaseketarabayantorobosika rimayantelebosika rabayanderebo riakatarabaseketarabarabose rimayantosika wakunaga nagotuaga nenyororo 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 Bishop kuja unisaidie kidogo hapa. Atumia ciomangmira haha ni airate mana koro haria haikiragwo ni mundu wika haria atumia mana inuka na indo cia ciana kuona ndui na diaper to mwana ni akua handu hakoinuka na mwana ukainuka na diapers Ngai ni anatuma muinuke na ciana. Ndauga aterere ndebere ya Ngai. Nyiterera ihani ni ahuri
Komera yorogaga mutumia agiciara kana koraga muciari kana koraga mutumia uraciara na mwana engeigira kanitha ihanaga uguo. We do a lot in the church no tutikainukia mwana kana ithuĩ tutikainuka. I was thinking why a sequence of time nyahujiga na makwite kuma before COVID. During the COVID yabia koraga hujia chini. Then we have seen Bishop in Kenya, beloved Bishop, alikuwa tu. And when he came back from hospital, donira kanitha wothe ugikenora mugu kenaga ti baba amerudi only to die. Kila na mundu ndero ragira witoko TB Joshua arakwe Deliverance taire Bishop wekaga anyita microphone ugo ugera Kenya mai kiapa to ofisi Sara yopia na itangwa nani secretary mu ani mukolino ile twara keneriga na kegwita Hana. Now Hana agethikorora Bishop kwa korogwa ta kwirire giteini. We need to call God. God aturugamirie tondu twagirwo kono wo henda no gie hinya wa guciara tono ndukainũka na mwana. How deo ni yake ndimwirire atiriri roho yo wa jostoring wendaga gugutongoria niki niguo turenda gukania wana ndongoria ningire kunene tiga hari ande thaici no kuringe tukitaki Bishop tene. But jostoring spirit, my time of breakthrough oguo kamuto mundu ta mheshimiwa Raila Odinga araroga mitamaita matano gutuka president na no me aria sindi tomata tuni koyo na ni towe na safaiti kihingorwo na ni jowe konyu mutoi ni jowe. I love politics, I love listening to them, I love talking about them, I love to hear them talking, I love to watch them. But how mudhurisho miakete maita matano akigeragia kihotanaga tiga mere tu nani akwiri oguo atonete oguo Ngai ndukanareke tukue tutonete. Oh yes. Ona ikoro twanaragura tokienda gugukiria Ngai otokire ira ringi tugathi kwago okohe mutumia hawa na yendia ni uria na huthiro uru ni arume kwe mundu mwana ciro na kuraga ni uria nekwo ni aka tungikorwo Ngai witu ni utwitite na uru witu na mehia maitu turekere twaguthaitha ndukanareke tukue tutonete tutatwikite aira Ngai awe goria wikaga. Oh yes Lord. Na ndukanareke Ngai witu tukue. Oh yes. Gikuo gia thoni muthenya wa mwe witu kigakinya ugatuma raikaku matuthagane na nigetha tukinya kuo twakuona. The purpose of this convention is nikinya ogwo murafutite matereba itanoka tuoka kufuta kinya mathigari. Oh yes. Matereba no mathie cacaro matereba no mekire jamu no thigari na nguni nisikaga bara mahiga thigari sikaiga megeko nyambo nguni kaiga mahiga omatho tukufuta thigari na nguni. Amen. Kiraine ito ya kiroho. Oh yes. In our spiritual highways. Ngai ni wale twaria Jesu. Na sigino ciao. Oh yes. Satellite ciao. Oh yes. Kuria matuonagira. Oh yes. Kuria matuohagira. Oh yes. Kinya inyo mocherore na murathikiriria. Amen. My Bishop. Can you imagine? Ado amariraga. Can I have somebody? Mami, nisaidie hii passport. Take care. Thank you. Ino ni passport ya mundu. Ameikiria ha. Ehokete kigogona giki. Tony ari visa, ni ari passport. Aenda visa. Aikire ndege athi kuria riragiria. Oi. Kukihote kikati Ngai ahe mundu toyo. Mithine koma ya mothe. Guthi gukomwo kwa visa, gukomwo embassy kwaririo uru. Ni ma consular. Ucoko wane visa, uthi London, uthi Asia, uthi America, uthi Germany, uthi Australia, uthi ukanyarirwo. Uthi ukahangwo ni athungu. Ukanthie mabũrũri matu guo gaciana citu ciri tuine ya ngui. Ikandi koira wa gutuka mutumia wa ngui. Ugathie kumeneka, ugathie kuyendia. Ngomeno ekira ona ri tumara twirorera. Kungihoteka ume Kenya, ugakwira Ruraya. Kago gutakuagirwo. Kai yakora da kunjuraga dokite ni gwetha mbia. Ni
takiria ikameme ndimurire ndakiaria mugakiria ndakira mukanjia tugutwarana na inyui musijali tu mwakira mukorora base yako tugathi thank you I love what you're doing sir listen dikiuma kaipaga tukire Nairobi jethe oturo Oh yes. na dioi nikatuka muhujia munene Oh yes. I left home as a young evangelist. I left home at the age of 19. Na mamini arajera ni ndikohe mundu me moru irio thie ogetha irio akihinga nyumba yakwa ndavo sida hingura ndaingira agikura murango mena my sister no gia turango gyo twa ukiruga githeri wiku. That's how I was chased away. Geino ndararira ku muthenya wa mbere to ndaumite kwana kiangi ndarora kwa ngeciria mamire ni rangi mahakeire to ndona gwi koiro ndona murango wa black kogo ti black ni nduma to hatire murango. And my good people, I left home doka Nairobi. My mother told me one thing, Gitahi kogo athi gutire muru wa nyukwa kana mwaru wa nyukwa wathi gukora andu thio he andu gitio ni oito na wikire kio. Ta imagine inyue muri amwe are mami ajirire kahe gitio dio ini ngamukora. My mother told me about this. Nega kora andu koroni gukua ndokite gukuari kaipaga gutire tuvuri ko Kenya mundu itore heisha ndege akoragirwo radani atia kai kwao githiga gutari kavuri atakwira na kuna merimu fane merimu ino ni tuikaire muno reka inde mwera shaitani ametuzoea. Yes. Koma ya kansa imetuzoea. Yes. Merimu ni tunyararite muno igwe tukirumo kanitha kirumo ya siria tu ciana ithwe koma ni amenya sisi watoto. Oh yes. Ato mutumia hanini ona sadre ndararumira horo cio muno na Archbishop tunyitane turumia horo na tungatiria itu ndai muno naranyita tumia bleeding hanini cancer okoria nike bleeding aranyitirwo nike bleeding wende mumesikia hiyo maneno kila siku ninaangania bleeding ninaangania I have bleeding mugithia bleeding like emwe cancer agithie kemo dead kaira betha cietwo gukua. How this I cannot stand, and I said on Sunday, maybe you enjoy the mutororaga as Bishop follows what I'm doing. You should be also hearing what we do. Komeria torakoma Pastor Reverend Mary na inyo ya giothe Reverend Judy, Virginia, the rest of you, the pastor Salmena branches come out kugua the muri Echo Youth. Yes, area ya gwaku na cia giothe itarago tamaritwa Patrick inyuothe simameni na kuambia shetani sisi si watoto. Yes. Nori atoya mumwire we are sons and daughters of the king. Yes. So we are queens and kings. But the prince na princess in the kingdom of God. Yes. Nitoga akua totirande ndagukua. Not to akua hitari to ya kinya at the fullness of time. Yes. Oh yes. And not shamefully. No shame. Jesus name. Totigeina na ile tuayo kwa matukata kai mashoka mateka marigio ne goma nako komedu thinya te gwe ruta kwa mutwe na no praise abaga kororo njaga ne ahitoki goma icio ne iconoke Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ona ti andu anduthi magoithagia nduthi ti andu anduthi magoithagia nduthi ne goma ya Jocelyn ya ndaguguconorithia ikarumirira nduthi Ngoma ĩyo ĩrokumwo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twahunjire hĩndĩ ĩmwe hĩndĩ ndahunjagia kũndũ gĩtagwo Mwemuto tũgĩthiĩ kũhunjia handũ mutumia wetagwo Miri kana rĩ mũhunjia ti mwega mũno njukua ciarĩ cia mathirebu twenjagĩre tũkĩngĩthĩ mũgekĩra mathirebu o twarũgama kũnja kũina nyĩmbo ĩno twĩnaga hingo ciothe ingia ekĩtwo gwĩna kĩratũ kĩa mũkanye tuonire gamba mbao ithatũ nĩ ciaunĩka aharũrũka na gũtirĩ macuka maya rĩu mohaga njukua nguo yothe yatigwo njukua-inĩ na mwĩrĩ wothe wĩna thĩ andũ rĩu tũgũtinda tũkĩra karibiani Mungu ananena karibiani mwana wa Mungu nĩo merehire rĩu kuona Mungu mwana iga Mungu au maiyũrire hau na rĩu rĩ gũtiarĩ atumia mena macuka gũtirĩ ke nĩ ayuthi gũteng'era narua gũtharia mbao getha mũirĩtu ũcio acoke nguo ndeto icio nĩ tũraregana nacio rĩu. Amen. Na tiro ũcio nĩ rĩu. Jesus mighty name.
gotire mundu kumagara konera thoni kwao. Amina. Toki hubogwo wothe ngoma gutangamanagia na hana ni ukuhubirite njaga. I refuse. Bishop ni kirira ndaga. Dauma hithuru kyoka Dubai. Tugicenjia ndege nigetha tuke na Kenya. Ndaikira akiti kiari kia dirisha. Hari athutha andu makikira kiona mwiritu ndaigwenda to hathutha. Kira gitege gatatu kiona mwiritu ajira. Pastor reke nguthumbure. Akĩngeithĩria igũrũ wa gĩtĩ akĩau sorry bishop sorry nĩ ngwendete mũno nĩ ngũrũmagĩrĩra mũno kĩmũria ikaraga gũkũ aca Jeremani wathikũ Kenya nĩ kũinũka na kwanyu nĩ hakĩnjĩra ngĩmũria atĩrĩrĩ na rĩu weciria atĩa anjĩ akĩnjĩra rĩrĩa ndakuona ndege-inĩ ĩno rĩ nĩ ndamenya twĩ safe. Wow, hallelujah. I felt good. Amen. And this is what I want. Ha no nginya tucoke hau miaka kuhime igana mithiru na kuu kana 50 60 na kuu dear husband ye ndege-inĩ ĩmwe mũrĩa mwana wa America ĩkĩanjia kũhũra tengĩhũra injini na ĩkĩanjia na gũtingĩka ũndũ mangĩcaria landing mandũ nĩ makinyuaga njohi ndege-inĩ arĩa manyuaga mahegwo makanyua biũ mũndũ ũmwe wanyuaga agĩkorwo akĩnyua nake mũndũ ũrĩa wĩtagwo Fred Falsa nĩ anjia kwĩra andũ hoyai ladies and gentlemen we may be losing our flight gari ndege itũ nĩ kũgwĩragwo. Not to crash, total crash. We have lost one engine. And I told them I just hoya. Na kemudu aya tumaheanaga service ndege-inĩ ikora mundu umwe akimwira pray we are heading to crash. Akimwira bring me another whiskey. Anareka kinyogo. Another whiskey. Akiurio why whiskey? Just bring me another whiskey. Akiurio why whiskey? We are almost dying. Akimwira atiriri ndege yari haria mbere muigite andu hare kirathi kia iguru hare hetagwo kirathi kia iguru kia VIP hau ri ngihituka nigetha njuke na guku ri ni nyonire TL Osborne uria munabii na ndamuona ndamenya ngurira tsinywe tondu twi safe ino ndingigwa thiu ndehere whiskey rekai kanitha na tukate mtucoke hau twari when people could see you in a matatu-ine kana supermarket makauga gwe thayo ona kugukai tai maugage nĩ tũkũmenyaga hatirĩ ũru tũngĩona kumanĩra tuonire mũirĩtu ũyũ kumanĩra tuonire worship ũyũ kumanĩra tuonire mũinjilisti ũyũ kumanĩra tuonire guitarist ũyũ nĩ tũmenyire twĩ safe we are safe ndahoya Ngai atucoki hau. Amen. Ikiniko kira tumitwo twite mundu wa Ngai nigetha andu amanyite hoya to go. We have to go there. Yes. Atumia na meha maguthi kuheo ciana no fear urathie na ume gutiri mutungatiro rajia kanitha uragwa ngoma iria ciaragia itura riu ni silenced in the name of Jesus by the blood of Jesus. Ara mararuta biashara na ara marira biashara nene mwa biashara cenyu gutiri kuhutio in the name of aria marahujia biashara ndo biashara tena service ya ndo biashara Sunday rocini thaigiri. Just come if you can, but let me tell you gutire kwambia gwa tuhu gutire ihurira ohwo ria tuhu. Amen. Gutire ihurira ohwo rekauma rituike kihuno gutire ndauga gutire ihuno iraciara gutire bishop ahuno kwendaga unyitirire. Just pray for that. My Father, my Jesus. Tumekatana na vifo gutiri omwe witu gukua twehariria ni tugutura muoyo Ngai ni tugutura muoyo ni tondu wa hinya waku na uhoti waku gitira andu aya gitira mioyo yao twakuma mirimu thiini wa thakame yao twakuma mirimu thakame-ini twaruma thakame ciothe iria ngikorwo ina murimu nyama ciothe mikiha yothe mahindi mothe twamatangathira ũgima wa mwĩrĩ we speak long life twaria gutura
twaria gutura. We cover them by the blood of Jesus. We cover them by the blood of Jesus. Uria muruaru yamukire kuhona, uria muruaru yamukire kuhona, uria muruaru yamukire kuhona. We speak healing, we speak healing, we speak healing, we declare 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 healing in the mighty name of Jesus, the mighty name of Jesus, the mighty name of Jesus. We declare power, we declare power, we declare power, we declare deliverance, we declare deliverance, we declare deliverance, we declare deliverance. Twaria hida wa Ngai, twaria hida wa Ngai. We cover, we protect. Gotirio gokua fara, gotirio gokua na motino, gotirio gokua na moribo, gotirio gokua. Twamarĩria muoyo, twamarĩria muoyo, twamarĩria muoyo, twamarĩria muoyo, twamarĩria muoyo, twamarĩria muoyo. We cover them, we cover them, we cover them, we protect them, we cover them, we protect them. In the mighty name of Jesus, the mighty name of Jesus, the mighty name of Jesus. Wataishi, wataishi miaka mingi, wataishi kwa amani katika jina la Yesu. Wale wote wagonjwa tunawanenea uponyaji, wale wote wagonjwa tunawanenea uponyaji. Pokea uponyaji, pokea uponyaji, pokea uponyaji. Tumerani kansa, tuokerera kansa, tuokerera milimo, tuokerera pressure, tuokerera diabetes, tuokerera kansa. Milimo yote netwamiokerera, milimo yote netwamiokerera. Arĩa memena fibroid ciothe netwaciokerera, arĩa memena sukari wothe netwaũkerera, arĩa memena arthritis ciothe netwaciokerera. Twaria ũhonio, twaria ũhonio, twaria ũhonio thakame-inĩ ya Jesu. We declare healing, we declare healing, we declare healing, we declare healing in the mighty name of Jesus. Thank you, Bishop. You may be seated for a moment. Kaa tu chini, Bishop. Kuita tena. Ebu kaeni kidogo tu. Githĩ tũtihũrire biũ rĩu? Si tumebomoa? Yes, sir. Neguo. Amen, in Jesus' name. Kwĩna hinya thakame Yesu. Kwĩna hinya. Amen. Amen. Thank you. Amen. Thank you, praise team. Let me tell you something. Koko, twambĩrĩirio ni ndama speakers ini auga kwĩna mwaki. My brother Kahura was the same. I know if you had the time, Virginia, you're there. I knew you're there. Mudhimu kijira maretu amenye igi. Sasa nimejua watatu tu. Mwende mkiniongezea. Let me tell you. Turako magoma irira tuorotire na ciara. Turagagire atu. Kira kirete mutumia akwe keheo mwana. Tukira kirete ngoma icio iratuorota na kiara. The cancer ya uterus. Tukira kirete atianga ginye gina ritwa ri igoroki. Itiritwa ri hantari na ngoma. Ati prostitute cancer. Ukita murimo gwo niki. Murimo ina ritwa ri na ngoma. The prostitute cancer. Igwa tika mutikare thondeke the prostrate. Kau ke murimo ke prostitute. Kau ritwa ri the prostrate cancer, the prostitute cancer. Kau ne gitaimono. Na tukuruta tunwa twitu kugeka. Ngomere ikagia rera ria mirimu rera ritu. Rera ria bara hatari gitumi. Yes. Tukimenanira nawe ki? Ikihikura duka next he adamare. Tukirina kina adamana mundu na andu are kwa yo ni Ngai. Ire cianinanira nyeki. Yes, sir. Eni mwenda gaundu kamwe ndi mwire. Tiga andu mamenanaga tuhu. Cama na murio wa irio oikaine no kanua na maitho. Uthaka wa irio no maitho na kanua. Rira wacirora gwo cia ume. Kiu ni kindu gutuma ameneke rwetherwa rogi. Kaya ngithomithia thi yothe. Andu aya makoragwo broti meterire house girl waku wathie mamwiteri. Mundu uracira na house girl waku rukonjo-ini balcony-ini ucio ni murogi. Sure. Niki arenda. Na nikio ndimwera muthi atumia. Ndamwira bara iria mwana rwa. Kuria muikirite na mukaguma mugatuika amami.
mutikohotwo thutha uyu. Amen. Nyitirai kanitha na munyitire na maithori. Na inyu athuri onako tutire miario mingi na mahoya maingi. Ni tuli authority. We have the dominion. Oh yes. Nekio Isakara rire kiona my wife ndakihoya. Mwa tumio ndaramenya bare no yumite ku. We ni aramenya yumite ku ritha na nyina. Agithi mbere ya Ngai. Nekio kwenda athuri ringi na ringi. Riria twamwita ukagai mukamenya twamwita turie tondu athuri nimenda kwaria makiriaga nyama. Ungiuria kahura makicira na itonga cia migunda hakoragwo kanyama metha iguru. Munyitite baru uguo ni homeranaga. Kwina mundu ihana, kwina mundu ihana, kwina mundu ihana. Athuri twamwita mukamenya tuoka turie twirane. Kwi magogona mange magwitu no ithuĩ tukarunda tu. Bibi hataweza. Na tukwena atumia ingi muno matari na athuri. Ithuĩ nĩ ithuĩ athuri yao igongona-inĩ. Kwa hivyo kisimama mbele wa Mungu hapa gweta mutumia kuga ciro waku we imo waku ucoke uge naye angothe Ngai matari kigongona giki kia husband utuike Bishop we hawa mama wote wako hapa ni maithi witu guku ye baba wa kiroho na tungatiri mahana Ngai sisi tie baba watoto maithe na matari menatumia hiku na matari hiku nithu turutaka igongona rikirutwo ni arumi yao kone mario. So igongona riria mahoya kana conference you know ni hakwa Ngai aharirie tutharie the jostling spirit. I say what? Jostling spirit. Okareke roho yo wa heda cieho yorimu tutikoini oguo riki wandikwo muthe nyita roga hau turika kuguru guku komfu guku guki oguo ukandikwo muthe ni kwandikwo okoge kofutwo ogotura kadasi kau application kogwa kohoya visa koimwo kwenda kuhikio goteo kobanga pre-wedding kwaga gukirwo kobanga launching kutigwa ni andu guthaka WhatsApp group andu makara makiuma kuzuga roba rokaga kugurwo kwaririo muhunja okaga kuhoerwo utura gugu kinya riu komayana hakuginia ni ahituka ni gutarire kigaruro karu kahura na ikoinirie kinya riu ya kuhura irakuringa kinya na gaka ndacio tutiraina ringi. Amen. Kuma muthenya wa umuthi. Yes. Maroho mothe matoinagia ndaci ta icio. Tutiraina ringi. Ni tukirite kirathi gia ciana. In Jesus name. Tukoinio tora. Ni tukirite kirathi gia ciana. In Jesus mighty name. Come my daughter. Wewe mwana. Oyo no ainio akome. Ikone kana. Oikona ngoma yothe renda gugutha koinio guo. Omere sirari. Mimi siraragi. Okay? No mimi ni kamwili kadogo. Mimi sio mtoto. Mimi sio mtoto. Ni mbaya. Melimu ya raro athuri. Turaikiri melimu ati daimono ya prostate cancer. Wagu ati ni kule kandu tukawirenda gukoiria ati muinage na cancer. Omera mimi sio hapa. Mwambia mimi ni dinagio. Mimi sio mdem. Mimi si mdem. Wera cancer mimi sio mdem. Ukama mi mudafura. Cancer zile tukasatumia cia nyondo. Waiga giukana ko udike ko huta priest tutihutagia tukinye tiorimu hau. We know how to touch a woman. Okigwe kenda go kabe nyita moko makuomere. Mimi si nyonya gui hovyo. Oh yes. Negua. Mimi nyondo cia koti cia kuogwo ni ngoma. No cancer here. Yes. The Bible says in your tongue there is power. Power. Yes. Hinya. Wakwetekera gekuo. Oh yeah. Kana gokerega. You say cancelled. Cancelled in Jesus mighty name. Na tondu toheto hinyo cio ni Ngai niko twitiririo maguta. Na ndakena muno gukora kanyeki gaka. Na riroka uga ni uroka ringi hendi kweta ni tugetha ta gaka. Woko karathime. Ndakinyanga kanyeki kega muno. Kone ngwendi kukire na iratu. Gaka murahandire ri. Na karagwata ni kanitha thiini na ni higa iguru na gakagwata. Nyeki kagwata. Ni mwena hontu wa kumerithia. Waronora kuhingisha. And let me tell you people, ohoti uria Ngai atohire gwitiririo magutari ni wa kwaragiria njira icio.
wenda bia ikoragwo wira-inĩ na bengi wenda igotira nĩ igoti-inĩ wenda ndawa nĩ chemist kana thibitarĩ ĩtiguo wenda gĩthomo nĩ thukuru kana college wenda maũndũ makĩroho wenda hinya wa kĩroho nĩ kanitha wenda kũhotana bara ya kĩroho kanitha-inĩ ndĩramũrora mume kanitha kũu kũngĩmũragwo mũtume nĩkĩ mũkĩrutwo to guothe mauma kanitha tigai thibitarĩ tigai borithi tigai njera tigai igoti tigai nduka mũtigathiage nduka wenda mũtue nduka-inĩ na kũnji kwega wenda kũnyua ngari maguta ndũgathiĩ betũ mũkue inyuothe mũthenya ũmwe. When you see a spirit of stopping people mũkinye kũrĩ mũtige kũrĩa kwĩ gũtirĩ Ngai mũkinye handũ mũno mũtige kĩra ngari maguta ma ngoma maumaga Irani mutigatigithio Ngai indo ici ingĩ ciothe igũtigana nĩ ikũmũraga without God ona arĩa maranjigua haha matarĩ hanoku without God na kwa hiyo kanitha nĩ ũrenda kũhika kũnje tu ongea na bishop ongea na pastor wako to nginya wĩke ũhiki wa mĩkwĩrĩrĩrĩ koguo gũtirĩ na ũhoti ũcio itana na mũndũ waku ora pastor oka pastor wanyu branch ũmwĩre niĩ Sunday ũkwĩrwo ũndũ ũmwe thi kũrĩ aciari warathimwo nĩ aciari rĩ tũkahikania Sunday ũgĩthomo gĩthiĩ na mbere rĩrĩa gũgetwo andũ arĩa mena mabata mumĩre na mũhiki ona rĩo no ibata na gwĩ no ibata andũ a mabata umĩra na bata gũngĩtwo arwaru ũguo mabata matirĩtwo nĩ arwaru umĩra na ũcio nĩ mũrimũ waku orio nĩ mũrĩkũ ugeni ũyũ ndakũrĩte tũrahikania hatirĩ ũndũ ũngĩ nĩ gũkũrathima na nĩ twĩtĩkĩrĩtwo kũhithanio hiki na tũtihetwo style atĩ style ĩrĩa tũrohithanagia o kanitha wĩkaga ũrĩa ũkwenda na mũthenya waguo ũru nĩ kuma nĩ mbere ya thinacara cia rũcinĩ na thutha wa thinacara cia hwainĩ hiyo si kitu ya kufanya utoroke church tutikire tu ati utororire kanitha tonora hikaniri uroroke kiatia ume tonora hikaniri niĩ ndienda kũmũhingũrĩra njĩra cia mehia ndenda kwaria ta mũthuri haha rĩu I speak like a father ndaria ta mũthuri na ndaria handũ in her priesthood ũrĩa ũtarĩ wa kanitha ũyũ aigue ti kwega no atigane na ithuĩ tu no athomage o kwao sio lazima ũngĩgwo ndũkwenda kũnjĩrorera kana gũthikagĩrĩria ndĩ tũmeme-inĩ radio nĩ nyingĩ WhatsApp group nĩ nyingĩ na you can watch whom to listen whom you want to listen but I want to tell you ndũngĩthira kũguo mũkuo na wĩ mũirĩtu hĩngĩcane na mũndũ takana gaka ngũnyitĩte guoko ũguo mĩhango-inĩ ya wĩra no kanini no gathiĩ ũguo gatwarithio kĩndũ kĩgakuona ngari tere ya bishop rĩngĩ kwao gũtiarĩ ngari teo kaigua ũrĩa gakuo gakene kaira makinya harĩa keiuge toro tondũ ngari ĩno ĩrenda kuona rũmbũ rũrĩa rwĩho nĩ cool ũgagĩthiĩ kũhũra kona harĩa thĩka blue post getoro rĩu biũ nĩ gacoka kũria raici thutha wa mũthenya ũyũ gakora igongona rĩtirarĩ rĩega na ũhoro wakwa nĩ ta mũthiru na gakora mũgũnda na mũgayane broti maguta mwana ũyũ tondũ atonya magerio-inĩ ona marĩa matonyetio andũ arĩa angĩ na nginya mwathani mwene agĩturuta kũhoya ugire erire ithe tũkĩhoya tugage na ndũgatũtware ũguo nĩ kũrĩ horo wa gũtwarwo magerio-inĩ mwana ũyũ agĩrĩirwo acoka kanitha kũrĩ mũtungatĩri mbere ya mwĩre nĩ ndĩrekire ona na kũrathi ona agĩrĩirwo kũingatwo kanitha agĩrĩirwo kũragwo yangĩũke na ihu rĩrutwo mũrĩe mũrugĩrwo karĩa ngima kana kau okay mwana ũcio agĩrĩirwo gwĩkwo atĩa anyitwo ta aciari nyina acirwo wĩte kairĩtu gako kere mwarĩ wĩmenyerere rĩu nĩ wamenya ũrĩa rwĩmeka ndũkanatonye ũndũ icio rĩngĩ rĩu ringanguo nĩ hindo no mwĩra niĩ ndigũkũhũra na ndũkũingatwo kanitha no wathiĩ na mbere gũthaka na arũme nĩ ũkaingatwo thĩ yothe nĩ mũrimũ karingwo kamũrimũ ũkaingatwo thĩ tiga kanitha thĩ mwana ũyũ nĩ akaigua kĩũria gĩa gatatũ nĩ tuge ũyũ nĩ mwana wa Bishop Mwangi Zakayo wa Njiro nĩ mwarĩ piũ na nĩ inũka na ihu agĩrĩirwo gwĩka atĩa rĩu mume kanitha tondũ mwarĩ wa Bishop wĩna ihu mwagĩrĩirwo kuma mũngĩkora nĩ rĩake nĩ ũramũhirire rĩu niĩ ndĩra mũirĩtu ona ndĩra mũirĩtu ũigana ũũ agĩinũka narĩo na akoragwo na gũkũ ma university
maguthoma mawakiri na ringi ni ria wakiri ngorwa hana wakiri ucio ayukane riu gene ria natharoya ni tuhota gutengenania na wakiri ithui we what do we do now with the council andu angi mukiaria ciene na cia kwene abai mumenye no ciuke kwanyu menyagerera kanua muheti na mwana ni utamuri yes aria ciene tu ciore se aire tu akamahira maciaragira mucie uria magiagira mahu mucie kumakagiaga mahatha me mucie chunga chana wahota gukahanda kindu kagetha ndenda kuira atungatiri itu ciana ici ni imenyererwo yes itikaheo ruthara wa kwagana no kungikorwo niguo ri itikane ono kwa mabiu oh yes itigatuo muhothi nyita icia ni gicokagio kanitha